Haria hothe ungikorwo ri thiini wa bururi wa Kenya gakiuka no ragithie na mbere na kwirorera Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu nitwagiuka niguo tukote gutambũrũkĩria mohoro maria tukuharĩrĩirie kuma mathaa ma rucini ni amuda kirora thaa yakwa ithana rio rihandĩte oro wega ritwa riakwa ni Mwiruri John Mona ke mutauri to na njira ya ciĩko ni Susan Kibe na ni Gato Wanjiru wa Mora ni tariki 14 mweri wa gatatu mwaka naguo no wa 2019 tukehoka ati ni watidia thayu hamwe na mara tukuharirie hwaini wa umuthini ati uria wamuritwo gutuika minister wa githomo George Magoha gwikinyia mbere ya kamiti ya bunge egie githomo niguo guthurimwo Eugene Wamalwa na Mwangi Kiunjuri guthuthurio ndetino egie gukumio wakine wa demu ya Kimwele na Lol na ng'aragu kaunti-ini ya Turkana guthii na mbere na kwihiriria ningi nitukote kumenyithia maingi megi mathako ukireherwo ni mwandiki witu wa mohoro megi mathako nwe Ken Maina kugunduka iguthie kuraya haria hothe ungikorwo riri ni ikereka ria mbere niguo tuthie na mbere na kumenyithia mohoro maria tukuharĩrĩirie uria wamuritwo ta minister wa githomo guko Florine Professor George Magoha ni ekinyirie mbere ya kamiti ya bunge egie githomo niguo guthurimwo ukinyaniru wake wira-ini ucio agetetera Magoha ni ugite ati arikia kuiyukia giturwa giki ni ukorwo agikuruhania andu othe aria kana anyitite itemi othe thiini wa sector no ya githomo nigetha gutigirira ati githomo ni giakorwo gikiagirithio guko Florine tole mwandiki witu wa mohoro niwe kama wanya guthii aratutariria thutha wake kwamurwo ni mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ta minister wa githomo bũrũri-inĩ George Magoha ni akorirwo agikinyia mbere ya kamiti ya bunge wa mũrani rungu rwa speaker Justin Muturi kuria akorirwo agiretera na njira nene utungata wake thiini wa honge itiganite bũrũri-inĩ Magoha na uria ukoretwo agitungania wira thekta-ini ya githomo kwa ihinda iraya bũrũri-inĩ ni augire ni harĩrĩirie gutungania mogarũrũku maria magĩrĩirwo thiini wa ministry no undu uria augire ati ni muhuthu kuri we muno kuona ati ni akoretwo wira-ini uyu kwa ihinda iraya. In the way I work, psychomotor activities must be there. But don't forget that I'm a top grade professor and that in order for me to achieve what I want, like now I'm going to the ministry, the first thing, if you allow me to go there, would be to study how it looks like. I'm going into a dark room, maybe full of snakes and some other things. I must know what is inside. I don't have to do that in the open. I usually do that in the back room. Agicokia kiuria kia ati arutaga wira wake na njira ya kuhuthira githuri Magoha ni augire ati hari wira wake miaka-ini yothe iria akoretwo thiini wa thekta ya githomo akoretwo ekuruhania miario gatagati ka anyitite thiini wa wira wake undu uria augire ati ni kimwe gia gitugi na kiria gikoretwo kihandite wira wake thiini wa thekta ino kwa ihinda iraya. If you don't know the problem that you have, then you cannot deal with it. You first of all must know what problem you have, and you use the soft skills to ensure that you consult and you consult and you consult. Like when I was at the university, if I was mechanical, I would never have succeeded. Some of the leaders of the university are in this room, and they can tell you how it became possible for me to work together with the student leaders. Ohone akorirwo akiagithia kiene uhoro wa ati arareirwo thiini wa wira uyu na mithingi yake ukorwo ari hakuhi na minister wa ihinda riri wa ugitiri wa thiini Fred Okengo Matiang'i na uria makoretwo makirutithania onake wira na hau kabere thiini wa ministry ya githomo undu uria augire ati ti wa makuona ati we gutire wira arakoretwo akiendekithia kuri minister uyu wa ugitiri wa ihinda riri akorwo akimwendekithia kuri mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Hari mogarũrũku ma mũtaratara mwerũ wa githomo bũrũri-inĩ Magoha ni augire ni aranyita mbaru mogarũrũku maya kuona ati ona bũrũri uyu uri thutha hari mogarũrũku ma muthemba ta uyu kumana na ati mabũrũri tũrigainie ari ni ta Rwanda na Sudan ya mũhuro ni marĩkĩtie gũkorwo mahĩmbĩirie mogarũrũku maya na hau kabere. Ona warutwo aria matanakorwo makiandikithia guikarira kigeranio kinene kia mwaka uyu ni kanjũ igeranio ya NEC ari ni kiria gia KCPE undu mwe na KCSE ni undu wa kuhuthira maratathi ma guciarwo ma maheni. Magoha ni akorirwo akimahe mwihoko na njira ya ati ni megukorwo makiheo kanya kangi ga gukorwo makiandikithia.
Wona kamiti ino ya wamũrani rungu rwake Speaker Justin Muturi amuhĩtũkia na mbunge ya kĩbũrũri ĩkorwo ĩgĩkindĩra wamũrani ũyũ, mũtongoria wa bũrũri no kũmũhĩtithia na thutha ũcio akorwo akĩiyũkia matamu ma ũtongoria thĩinĩ wa ministry ĩno ya gĩthomo na ĩrĩa ĩrarĩ rungu rwa Minister Amina Mohamed na ũrĩa ũrakorirwo agĩthamĩrio thĩinĩ wa ministry ya mathako. Mbere ya mũrĩtwo George Magoha arĩ mũikari gĩtĩ wa kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ nĩ UNEC kũrĩa arahorete gũkorwo akĩrana na ũici wa igeranio na njĩra nene bũrũri-inĩ na ũguo gũcokia mwĩhoko harĩ kanjũ ĩno ya UNEC na ĩrĩa na hau kabere ĩrakoretwo ĩimithĩtio gĩtĩo nĩ aici ya igeranio, ũndũ ũrĩa ũrahotete gũkorwo ũkinyĩtio mũthia thĩinĩ wa igeranio ihĩtũkĩte iria cia KCPE o ũndũ ũmwe na KCSE. Gĩkũyũ TV hwainĩ, Njĩta Kamau wa Nyagũthiĩ. Nĩ thengio mwandĩki witũ wa mohoro Kamau wa Nyagũthiĩ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere atĩ thikũ nini tu thutha wa mĩario ya mũnini wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Senate nĩwe Senator James Orengo kuuga atĩ nĩ mekiranĩire ngirimiti na kĩama kĩa Jubilee ya no ũgakorwo akĩrirũkia bendera mwaka-inĩ wa 2022. Rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa ODM nĩwe John Mbadi nĩ areganĩte na mĩario ĩyo. Akĩaria Mbadi nĩ augĩte atĩ o ta kĩama kĩa ODM matikoretwo makĩarĩrĩria ohoro wegi siasa sia 2022. At no time have we ever expressed ourselves as a party that we have discussed with President Uhuru Kenyatta on the arrangements for 2022. Any contrary view, opinion, is personal opinion, which we as a party accommodate because we are a democratic party. But I want to tell you that is not the position of the party. We have not entered into any arrangement, and when we will, that will be public. People will know that ODM has entered into an arrangement with party A, B, C for 2022 general election. It is not in doubt that as a party we will participate in the 2022 election. As to who will be our competitors, we still don't know. As to who we will work with in form of alliances, we still don't know. So it is premature and too early for anyone, for anybody to purport to be speaking for ODM and implying that ODM has already entered into any arrangement with any party or any individual. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Minister wa ũtambũrũkia wa mahinya gũkũ bũrũri-inĩ Eugene Wamalwa hamwe na Minister wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri nĩ mekinyirie gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa ũthuthuria DCI kũhũngwo mahũri ndeto-inĩ ĩgiĩ ungumania wa mbeca waki-inĩ wa ndemu ya Alol na Kimwerel thĩinĩ wa kaunti ya Elgeyo Marakwet. Ũkoretwo ũkĩrĩkana atĩ kĩgĩna gĩtanyihĩire birioni 21 nĩ gĩkoretwo kiungumĩtio na macũngĩrĩrio ndemu ici ikaga gũkorwo ciakĩtwo. Kiumia kĩmwe thutha wa minister wa kĩgĩna bũrũri-inĩ Henry Rotich ahũngwo mahũri mĩthenya 3 kĩrũmanĩrĩrio igũrũ rĩgiĩ ungumania wa ũheani wa kandarathi harĩ wenji wa ndemu 2 cia maĩ cia Kamwarero o ũndũ ũmwe na Alol kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Ũmũthĩ kauma kanya kega harĩ minister angĩ gũkorwo makĩheana ũira wao mbere ya maabitha a ũthuthuria bũrũri-inĩ. Mweke wa ũmũthĩ uma wa minister wa ũrĩmi Mwangi wa Kĩũnjũri na mũrunae wa ũtambũrũkia wa mahinya Eugene Wamalwa kũrĩa makorirwo makĩandĩkithia ndũmĩrĩri ciĩgĩmainie na kandarathi ĩyo ya ndemu ici 2 na iria irekwĩrwo gũkorwo icũngĩrĩirie bũrũri gũkorwo ũkĩrwo nĩ ciringi birioni 20. Akĩaria thutha wa kũheana ndũmĩrĩri yake harĩ maabitha DCI na ĩrĩa yoire ndagĩka 32, Mwangi wa Kĩũnjũri na ũrĩa nĩwe minister wa ũrĩmi bũrũri-inĩ nĩ akorirwo akĩra maabitha ya ũhoro ũrĩa oĩ wĩgĩmainie na riboti ici cia ungumania ũyũ wa ndemu ici 2. All what you need to know is that I was interviewed for exactly 32 minutes, from 12 sharp to 12:32, and I have given the information they required. What information? What did you give? Just what I know about the 2 dams. That's the interview they wanted. That's the information they wanted to know. What I know about it. Wakĩaria na andĩki a mohoro thutha wa gũkorwo akĩhũngwo mahũri, minister ũyũ nĩ onanirie kĩmako gĩake kumana na riboti iria cikoretwo thĩinĩ wa nyũmba cia mohoro kwa ihinda rĩa makĩria ma ciumia 2 na iria ikoretwo ikĩmũhutithania na ungumania thĩinĩ wa thekta itiganĩte thirikari-inĩ. They have asked me to go home. It's over. Yeah? After the headlines for the last 3 weeks, it lasted for 32 minutes.
Mwini wake Minister Eugene Wamalwa na uria hindi ya weani wa kandarathi ici cia demu ici igiri ari Minister wa Mai Florini onake ni akorirwo agitariria uria we iguru ria ndamathi ino na iria ikoretwo irehete urugari makiria mubũrũri-inĩ. Uthuthuria wa Minister yaukire riri gukoretwo na urugari makiria wigi maini na ureti bũrũri-inĩ iguru rigie wekuiri wa ungumani hari demu ici igiri amwe magikuruhania nginyo ici na mithingi ya gikabira na ureti muno makiria wigi maini na mwaka wa 2022. Uthuthuria wa ungumani uyu thiini wa ithima ici igiri cia mai kaunti-ini ino ya Elgeyo Marakwet wambere thutha wa kambuni iria yahetwo wira uyu ya CMC Diravina kuma bũrũri-inĩ wa Italy gukorwo yanĩrĩirwo atĩ nĩĩrĩkĩtie kũhara. Angĩ arĩa matanyĩtwo kũhũngwo mahũri igũrũ rĩgiĩ ungumani ũyũ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa Kerio Valley Development Authority kana nĩyo KVDA nĩwe David Kimosop na ũrĩa wekĩrire kĩrore na kambuni ĩno nĩguo gũkorwo gũkĩambĩrĩrio wenji wa ithima ici cia maĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno. Wandĩkithia ũyũ wa ndũmĩrĩri harĩa ya ũgĩthiaga na mbere riboti cia thiri kuma kũrĩ rũhonge rwa ũthuthuria bũrũri-inĩ nĩciugĩte atĩ maobitha amwe anene thĩinĩ wa thirikari ihinda-inĩ rĩrĩ harĩ ungumani ũyũ maiya kwambĩrĩria gũkorwo magĩikio ngono kumia mũthenya wa rũciũ kana mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia tũrorete thutha wa wĩira gũkorwo ũkĩonania atĩ nĩma nĩmanyitĩkanire na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ thĩinĩ wa ungumania ũyũ. Rere ng'aragu ithiete na mbere na kugumira muingi kuma icigo citiganite thiini wa kaunti ya Turukana. Aikari aya leo ne makoretwo magithamira thiini wa icigo ingi niguo gukorwo magicariria kindu gia kuria oro ndomwe na mai. Okinyeria reu andu ana niyo makwite kumana na ng'aragu icigo-ini itigaine guku bũrũri-inĩ. Wanjiru wa Ngata ni aratumenyithia ici makiria. Ng'aragu nicungagiriria maundu maingi ari ni ikuona ndwari na kuona mbura ndikoretwo ikiura gwa kahinda karaya riu andu kuma icigo itiganite kaunti-ini ya Turukana marathi ona mbere kuhinyiririka ni undu wa kugumirwo ni ng'aragu na iria icungiriirie nginyagia hathara miturire-ini yao. Aikari aya maraikara nginyagia na haho kuona mahiũ mao ni marakua kumana na wagi wa mai na mahiũ mamwe kuhinyiririka undu uria urathukia nginyagia thoko yacio. Mbuzi imekonda, ngamia imekonda, hata watu nayo pia imekonda. Kwa wakati huu hata vile watu wanakujanga hapa soko. Zamani ilikuwa wanauza mbuzi moja 2,500 kwa wakati ile. Lakini kwa wakati huu wa sasa wanauza hata mbuzi kwa sababu mbuzi inakonda 800. Makiaria ni maugite ng'aragu ni twikite king'uki kinene ni undu ni irahotomia mathomo ma ciana guko makiuria thirikari imateithĩrĩrie na irio niguo magunike na mahote guthina mbere na miturire yao. Riu aikari amwe ni mambitie guthama kwao guko magietha kundu mangiona irio na mai na mehonokie hamwe na mahiũ mao. Watu saa hizi iko moving. Wenye pengine wanasikia pengine watu yake yuko upande ya Namugusi wanahama huko, wengine wanahama nguo wanaangalia tu mbele yake. Sasa afadhali niende karibu na mtu. Kite thutha wa andu eri gukua kaunti-ini ino kumana na ng'aragu. Ngiribotera Gikuyu TV riakwa ni Wanjiru wa Ngata. Na riboti ya mwandiki witu wa mohoro Wanjiru wa Ngata niwe gutuhekanya kwamba guikiria oro hanini na Wanjiru wa mohoro ni wega aikaria makoro makiheo kindu gia kuria kuona ng'aragu ni magumire na njira nene thiini wa kaunti ino. Twehoke ati thirikari na honge ciothe itari cia githirikari ni gukorwo ikinyitanira nigetha gukorwo makihonokia muingi wa mwena ucio na kuria kungi kugumirwo ni ng'aragu. Ungikorwo kenda kwarania hamwe na ithuĩ no twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra gĩbũgũ 7219 gĩbũgũ 311 ng'enda-inĩ cia kĩrĩu Facebook nĩ Gĩkũyũ Television na thĩinĩ wa Twitter nĩ TV_Gĩkũyũ. Ndũgathiĩ haraya tũgũcokereria.